tugicokeria tuna ndagitari Kinothia Njenga ningi Esther Mushirwa Mai ningi tuna Joyce wa Karema. Joyce wa Karema, karibu sana. Asante sana. Ndashokia. Urugo no musheri ura tugire tuko twina kiru kuma tha inya tha ithano. Joyce wa Karema geithia. Ndamugeithia mwiroreri, ritwa riakwa ni Joyce wa Karema, ndi muciari wa mwana wina autism, kahii kena miaka 11, it's a preteen. Thengio muno. Riu ri a preteen. Yes. Itheho? Kenjuge ni teho na titariho tondu ndakoragwo na presence muturire-ini wake, no ni amusupportaga financially. Ndori uguo ni tondu ni mwana of course akigiagwo ni aciari. Niguo na niguo agioka hihi ri njira yaku tondu we ni atwira Faith. We nawe ri ni mwagia mwana kihiko ni gikurugama kana hihi ni ndwa condition ya mwana uyu ni muriurano? Kenjuge kihiko gitiarugamire thutha wa kindu miaka 2, no ni twaikaranĩtie kahinda tondu twari na mwana ũngĩ, no riu hagikinya handu ngeigua ni ndiratuĩka overwhelmed ni undu wa maundu mangĩ, ona ti undu wa autism, he maundu mangĩ mari underlying, na ni ndaiguaga mwana wakwa ni arenda a lot of attention. Koguo riu hagikinya hau ngiona tutirahota ku supportana na mwana witu no arenda uteithio. Riu niho twatiganire. Hĩndĩ ĩyo tũgĩtigana mwana ari na miaka 2. Na hĩndĩ ĩyo ni aroneka maundu ma autism kwina tu maundu atawagwa mwana ũngĩ. Uyu murere wake ni warituha? Ni warituha, na njoke thutha njuge othe tutikwarĩrĩria ũhoro ũcio, mwana ũcio ũngĩ ni apacĩte. Koguo hari karugendo. Koguo riu twagĩa mwana ũyũ ri, mwana wakwa anjirie challenges kuma aciarwo, ari na delayed milestone. Kurugamia ngingo, gutembea, guikara thi, from the word go ni ari na delayed milestones, na ni ndanjirie therapy o tene, tukianjia guthiaga thibitari. Riu initially ni nderagwo no delayed milestones. Koguo ni anjitie kuonania kuma tene he kaundu, na riu ndageria kuga mwana ũyũ ni ndirona te sawa. Tuhi ni tuceragirwo, ndukamake, ni ari rugama, ni ari ikara thi, no ni ndeciragia thina no kurugama na guikara thi. Riu ni denial? Riu yari denial na kwaga information, na riu society ri hari uria makwiraga togathii ukairwo na mamu wanyu, ai urauga athi ona brother yaku agitembeire naki, riu ukona no muciari ni akoragwo na instinct kuona ai aca haha he kaundu, na ni ndanjirie therapy o tene. No ni ngithie therapy ri ndeciragia mwana thina ni gutembea, guikara thi, ona ndieciritie kindu ta autism, ona ndeiguite kindu ta autism. So riria akinyirie miaka ni acereirwo tondu atembeire na miaka 3 na mieri 4. Hindi o yothe ni ona ndireciria mwana wakwa ndaragia, ndireciria mwana wakwa ndakoragwo na eye contact. Maundu macio mothe ndihoretwo ona ndia ni hakiri ciakwa ciari hey mwana wakwa gatembea ri. Na no muratindania na mwana waku? Ni ndi wira tondu hindi o riu ni twakorwo twatigana, koguo mwana ndiramutigira muiritu, no ni ndamutwaraga clinics. No clinic ici ndirathie arekwo occupational therapy na physiotherapy niguo atembe. Urakora ndagitari kana urakora? Ndakoraga ndagitari na ngakora therapist. No umatire marakora mwana waku na autism? Hindi o matianjirite. Urimenya atia riu proper? Akinyia riu miaka 3 na mieri 4 agitembea. Riu hari atembeire agiko riu athiete ni guthie riu ndari turi akiuga riu ni guthie riu nani njugage hey mwana ni arakenire gutembea. Riu ndathie kise assessment niguo manjirire uni we mwana waku ni uriwerwo uhoro wa autism, ni uriwerwo uhoro wa ADHD. Ni ona ndero ndaiguire PhD, ndiuga mwana wakwa ni athomire tondu ndaiguite ciugo tha icio mbere. Ngirigwo riu ici ni ndu tugithia kwi Google ate ADHD ni ndaiguire PhD kiuga haya kai ciana cingĩgĩa PhD matalomete. Yes. Kari horera ri riu na kwĩhũndio mũtiraikara ngoroba igũrũ? Tũtiikara ngoroba igũrũ, tũikaraga handũ thĩ, no riu mwathie nduthie kanitha nake, nduthie handu social gathering, ni gwegatire tulia
gatirĩ na eye contact rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndanjia kwĩrwo na nĩ nderwo wa mbere njamba nĩ gatire rĩu ndĩ wiki kumta uko peke yako mwana nĩ ambĩrĩria gũthiĩ rĩu nĩ kũhĩtwo arahetwo ĩno nayo nĩ society arĩthi cukuru rĩ rĩu hau niho harĩ naho challenge ĩngĩ tondũ mwana akinyia mĩaka 3 rĩ ona aciari nĩ makũragia kana arata aya nĩ karaingĩrire cukuru mwana wakwa agĩkinyia mĩaka 3 ndanjĩtie gũtembea koguo anjirie gũtembea na mĩaka 3 na mĩeri 4 ngĩgĩkena ngĩkiuga nĩ agũgĩthiĩ cukuru hĩndĩ ona ndarĩ toilet trained so nĩ ndaiguaga ndĩ challenged twana tũgĩkĩrĩrwo mbuku cia gũthiĩ gũcora niĩ ndĩrekĩra ndaipa na nguo cia gũcenjia so ta mũciari nĩ ndakoragwo very overwhelmed na ngĩmũtwara cukuru wamũtwara regular school ko hĩndĩ Kitengela njikaraga Kitengela ndamũtwara cukuru rĩ mũirĩtu mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjĩra nderwo mwana ũyũ ndagacoke cukuru rũciũ ngĩũria uma nĩkĩeka kumbe mwana ciana cigĩthoma we nĩ kũmakonga ciongo gũthiĩ akĩringithagia mĩrango to desk ndaturia kĩrathi nĩ gũtuĩkire chaotic na mwarimũ tini akwĩra mũirĩtu niĩ ngĩkinya hwainĩ mũirĩtu aranjĩra rĩu rĩ nderwo Kariũki ndagathiĩ cukuru rũciũ niĩ ngĩrigwo rĩu nĩ ngĩrore naku mwana nĩ expelled na mĩaka 3 wa mbere abĩte akagĩa PhD abĩte akagĩa PhD rĩu ningĩ nĩ expelled na ingatwo cukuru na tini ndĩrerwo nĩ mũirĩtu nĩkĩ kĩratũma mage gũkwĩra tondũ nĩ mabatie gũgĩta mũciari hĩndĩ ũrarĩha school fees ya mbia ũtekũgweta cukuru hĩndĩ ona karĩ gacukuru kanini twarĩhaga 10,000 per term karĩ o gacukuru karĩ o hau hakuhĩ ũrecoka nĩ akĩingatwo society nĩ very unfair rĩu ũrecoka kũmũcokia cukuru atĩa rĩu nĩ ndathikĩrire kahinda we tũkĩamba gũikara nake mũciĩ ngĩkĩra ndarĩ na mũirĩtu very supportive rĩu nĩ ndamwĩraga we athiĩ ũkamwĩkithia tondũ ona atembea bado arĩ na a lot of challenges with fine motor tondũ nĩ agĩcereirwo gũtembea so ndakĩmwĩraga ũkamwĩkithia ũgeka ũũ inyuĩ onokorwo nĩ taĩri mũgũtwarithia tondũ hĩndĩ ĩyo ndaragia onokorwo nĩ taĩri rĩ onokorwo nĩ kũina mũgĩtinda mũkĩina mũine tondũ no nginya ndĩrĩgĩthũkũma ndĩkĩrĩ wiki rĩu ngĩkinya handũ ngĩgĩa na support system na Faith nĩ ũhoro wa support system ngĩũrĩrĩria rĩu mũciari ũmwe akĩnjĩra he mwarimũ wateithirie mwana wakwa neko Kĩamũmbi niĩ ndaugire ndathiĩ gũcaria nyũmba Kĩamũmbi kũu mwana wakwa korwo nĩ agwĩtĩkĩrwo nĩkuo ngũthiĩ na nĩguo ndekire we sacrifice a lot ngĩthiĩ Kĩamũmbi ngĩkora mwarimũ ngĩkĩmwĩra mwana wakwa hana akĩnjĩra ndũkamake nĩ ngũtembea nake rĩu nĩ ndagĩcokire akĩona cukuru Kĩamũmbi rĩu karĩ kĩrathi kĩrĩkũ rĩu ithuĩ tũtiaragia ũhoro wa irathi mũno no rĩu hĩndĩ ĩyo ndendaga ahane tũtarathiĩ cukuru ambio nake akũrũmũkia harĩ ngĩiguĩtuo nani ndauga mwana wakwa nĩ athiĩ cukuru na wathiĩ kũrĩ atumia arĩa angĩ ũkaugacira mwana waku cukuru nĩ araingĩrire society andũ anyu society is very harsh no ndimablimaga tondũ ona nitoĩ ũhoro wa autism rĩ kĩarĩ kĩriga harĩ niĩ no rĩu with time ũgathiĩ ũkĩmenyaga na ũkaguũkĩrwo niĩ neke njuge nĩ ndagĩire support ya my mom na my sister my cousins nĩ mani supportire mũno tondũ mwana wakwa arĩ na challenge nyingĩ cia sensory onokorwo nĩ ta gũtinio ndwara kwenjwo njuĩrĩ yani yarĩ gũkinya kahinda augaga mbu akĩenjwo ngĩciririe nĩ gũtemwo aratemwo kĩongo nĩ mwĩthwa ti mwĩthwa sensory overload yes so rĩu gathambia nekwenda ũrĩa ndũĩ tũrĩihĩtwa kumũthagwo ng'ong'o ndangĩhutĩka ona kũbatithio tondũ nĩ abatithirio niĩ nderire mũtungatĩri wa PCA onokorwo kũmũkinyĩria maĩ mũrango-inĩ mũkinyĩrie tu akĩingĩrio kanitha-inĩ ona ningĩcoke kanitha koguo yarĩ a lot of challenge ndendaga nginya kĩndũ kĩramũhutia kĩongo na maĩ so reke njuge rĩu twathiĩ mwena wa Kĩamũmbi ngĩgĩa na support system na ngĩgĩa na aciari marandeithia otherwise mĩaka ĩrĩ reke nĩ yarĩ mĩritũ mũno harĩ ni tondũ ona nĩ ndonaga mwana wakwa nĩ aragĩthiĩ cukuru no mũthenya ndĩrekĩra ndaipa kana ngĩkĩra tũkuo twa gũcenjia achieved milestones rĩu hĩndĩ ĩno nĩ atembea rĩu atembea rĩ nĩguo ndaguũkĩirwo kumbe mwana wakwa ndaragia kumbe mwana wakwa ndangĩkũrora kumbe mwana wakwa ndaiguaga instructions
ona mungitinda hau arafu mwana wako also ni diagnosetwo na hearing loss kari karugendo karitu tondu twathi ngero mwana waku ena severe to profound hearing loss na akiheo hearing aids twaheo hearing aids acinyitaga akacinyuguta tondu ena sensory issues riu ni ndirari riu ni kigiki na kuna hindi ruga ikari kuroho ni ndakinyite hau nginya he one of my uncles anjirire tutigitane family turanie niki gwathire kwenda indo hihi kai niki kai turanie gwathire atia arafu ni kuri aya the other breed of people ni kumutwara kwi pastor so and so Uganda he mundu rahoyanira he mundu rathire he nuri tweka tempted umukuwe ndiatwikire tempted tondu already ni ndari na kugukirwo riu hanini so autism urimenya ni undu wa utwiria waku kana ni kise ni ciothe muciari no nginya akorwo very ahead ngumenya ni undu wa kise na ni ndajia riu kumutwara speech therapy ni twajia guthie occupational therapy seriously riu hau niho riu ndajirie kumenya a lot of information ndaigua hena ka forum ka DTSK ka other organization ngathie tondu ni ndirenda kumenya tondu riu ndajia kwiguira tha he miaka iri njugaga ni ndeiguireire tha na gwithikira na ndirateithia mwana o uria ndirethikira miaka no gwirathie na ciana citu with early intervention ni itethagia mwana muno so tajarate niguo njoke kuri expert ya 11 yes naka preteen nika preteen nikahingagira tuiritu mai thiku ici mbere ona ni anjirire he kairitu kangi aranjirire ni ka girlfriend gake ndirauga haleluya hena matumaini ni anjirire kunjira kairitu kau ni ka girlfriend riu ni arambiriria identity it's still a challenge we ena speech no conversation niho hatakoragwo no nginya prompt cognitive uhoro wa ati no muhota go sustain a conversation lakini no nginya ni prompt do gweterera we okay akwanjie gukwira tuma cukuru twathianga kuna angihitirio ria rioka guthita andu acio riu thiku ici ni araya thita initially no ikirire irio thaici no ikirire ni athambaga ni agwithambia onoko riu mugongo turi in the process ya daily living activities yes he talent or identify tondu tariu phase turaka itu gake ni gacoraga wa kwina talent iriko wakwa ndimenyaga tondu hindi gukoragwo na ka talent urana tari hau he hindi endete cioro muno ona ngiuka kundu ambaga gutwiria kioro kiu kihana atia giikarite atia ni gia kareriko riu ngarigwo kagatuika plumber kagatuika kidioi alafu riu thiku ici ni endete mathabu muno ni arathoma currently it was a process tondu ni ndaforcirwo ku involve a shadow teacher athiage nake cukuru ndiendaga kumutwara special school tondu ni ndonaga ari regular school tondu ni ndonaga I don't have a special world riu ndakimutwara ature na no nginya demo integrate it's expensive no riu with the time no turathie tugimuthomaga thaici ni ndona ni endete numbers a lot yes hena ciko anduma ni mwarimu wa githungu ngana literature kuria kirinyaga ndio kana kianyaga nyatuthikira uga ni kibindi riu ri ni kunjoke kuria yari ni uri kia kana kangi tuge no haritu no undu uyu na ndirakoria kiure kiu tari gutonyerera ungiaria na ciari aingi tondu tukoragwo nao guku wira ututaga ri ni ukoraga ta hegwa ya wakugia mwana ungi ni undu wa experiences cia mwana uria winake hari support group tutawutira tukiuga tu uhoro wigie Joyce mundu wanagia mwana wina autism kana mwana na special needs ni agiaga thina kugia mwana ungi ni hakoragwo na thina na muno ni guoya ona aria magiaga twana after that mwana ucio muroraga ona kaundu akona he kari autism so ni hakoragwo na kiguoya kiu na riu tuge andu aria ni tugere wina mwana ni ureciria wahikari mwana ucio ni aka accept ni makamwelewa uria ni ndimwelewete so hakoragwo na a lot of mixed reasons cigatuma ukauga ekendere yo uyu ndina thank you Daktari. Yes. You had diagnosis ya maundu macio mothe twaria tuma na ciari riu ndeuria atiriri mangiteithio ate tondu ndaigua gutire ndawa ngatuika ni horo igi support groups
na oene tao mareketie gutuika maregetari ni gwithomithia riu na ni ukoretwo gugakorwo kuria Kalamazoo US group ile tukikungwira muthenya ni atia twagiriire gwika ira kana policies cia thirikari kana thini wa county government tau ndageria ku imagine ciana ta ici na mugomo uri ari gwiku wa maregetari intervention ni ile kuifatie gwiko. I think kindu kimwe kiangenia ni kiu kirakomakia to nio magirwo ni gukorwo makimenya ciana ciao gukira mandigitari tondu interaction ya ndigitari andu raigwa mundu rauga ni ona ndigitari o mweri o mathia ta andu aria angi marwara ta ciana iringi routine check up. So I think the number one step iria agirwo ni kuoywo ni ku ensure self awareness campaign ya ciana na autism. Ciana ciothe ciina special needs, okay? Ciana ciothe ira need attention. So to create kiria createaga the need ni kuonekana kwina enough numbers. To tariu tungikona awareness ikuonene na andu aingi maumire ri ni ukuona system yanjia gucenjia na so ingianjia gucenjia ni hukuona ona hota igiuga igi recommend ni atiriri mukibandi thukuru ri hakorwo na more funding towards ciana ici ciena special needs na create more arimu mekuo arimu mena special education mekuo machanwo ciana ici absorb to the system. Remember kindu kiria nyonete na ni multicultural Africa across the lines ya Africa ri mu Africa na andu mu Africa marigwa mauga ni korogo ate ruraci hakiri cia ikomagira hau ruraci okay cia thire ruraci na maroragirwo kwe andu mara specialize na kuraga ndoba undu wothe ndoba no riu uri ni murimo na mekaga uguo ni kwaga umenyi wenda kuga atiriri muthenya uria Joyce na Faith mamenyire hau niho kiambiriria gia kuhona niguo kona and actually it is true na nikio rona thibitari itirutaga wira mwega ta ici group ici makoragwo nacio on milestones wakwa ni acereirwo wakwa hana. Remember wagia na muciari wina mwana wina special need ugiaga arwaru eri o na mwana so na we wake give on akete no rethie acio kwanja ni ororaga muno because you don't want them get burnout tondu agigia burnout kana kauni kagia na thina no that break arateithio so ona kire ngiuga thirikari iri ho thibitari ikiri ho igi create awareness ya ciana ici ciena special needs na tucoke ona family ikorwo ikiaririo muno to family cioka maheo breaki abagia time ya guthii gucemania na group ici ciena special needs that's where care ireka atia so igiuga they know wiko it's across the world gutire handu hatari na thina maya maingi mara need special attention to autism ni kuri nyingi what we need to tariu autism itself ona tutiwe we believe ni hari some genetic issues na ni hari research ireko nyingi muno kurora ni gene iriku ino irarehe thina uyu gutire no itoy ko genetic mapping digsho ticho no you need genes icio ri tariu ri thina uria tukona guo munene guku ri kaingi family ciagia mwana agia na special needs murume ni oraga gicamba so you need genes ici cia mwana cia mutumia na cia muthuri and you need to map good number sample nene so it becomes hard ni kaundu karitu thank you bono ndagitari kino thia chekana thank you Jesu wakare tugicokereria mwarimu uri no nyende tutware policies cia thirikari itondu riu ri ndaigua marathi wenda mwana wake athie special school aenda in a regular school na thome ta ciana iria ingi ni interventions iriku icio we wonete tondu ni gitukania na ciana ici ciothe ri bacio ndio mo gukora gitwira riu ta mwarimu riu tugutue minister wa githomo wa kimuri gitare andu aria marakirorera hena andu ingi muno makenete ndu wa maundu maya na ithuĩ kimuri uguo niguo tugatu university twatu kurika hari undu hari ciana ici ciothe kana muciari wothe gukore na mwana wina autism kana special need yoragwa neurodivergent reke tumende na icamba ni murarumwo muno ati kwagia mwana towe mukora arengi ni gene rengi ari yakwa ati ukiura haha wathithige handu hangi wakora dige kwina mwana orotos hindu gikarire haha mukibange uhoro o haha mukire no ndakena na atumia kani makirutaga wira mwega muno Faith na Joyce mweta kongore kuma utagofia twambe twikire tugicokeria kahinda atari haraya